Maria Mwathani astwe aciarirwo ni akoretwo muthamaki akigerera thineine maramake meja Mwathani ni ruga witu ni utwikite wa kumuhonia atirigwe witu tukite tugucokeria ngatho ni gukora muthamaki ni wikite maundu ma magegania ruga witu mwana ucio turi nake maramake methiinie tino ndu wa gucokeria ngatho thini waritwo ria Jesu urogocwo na urotiika thini waritwo ria kungai Tawo wiki muthamaki mwega nitugucokeria ngatho Mwathani ni undu wa itemiri nene Jata TV etwikete ria gutema thini waritwo ria Jesu ewitu nyumikite maundu mega na magathi na makinya kundu Mwathani ngawitu na tumakao ta Mwathani kwariria andu undu ucio ngai witu ngumona ucigucokerere thini waritwo ria Jesu nitwagutia na nitwa kwabararia na ni wega ini waku na wa murugo Jesu tuhona twacokia ngatho hurira ngai ruhero wega thini wa Bwana makofi mazuri kwa jina hurira ngai ruhero wega pigia Bwana makofi mazuri ni wega ni tando muthenya umuthe tuna Martin wa Janet siku ya leo tuna Martin wa Janet ego kwa muthenya wa umuthe na leo ako mahali hapa na Jata TV ni uzari wa ruriri ni mwangaza wa taifa na ni ukite godi na imekuja hapa godi nikalira ndo wa godi ikuje kuangazia watu wa godi hallelujah amen Ndusho nitu wake na muno Na tunafraia sana Kwa Martin wa Janet ni ekite maudu mega Martin wa Janet ya metenda mambo ya jabu Ya hotete gukinya kuu Ute wa utake hota gukinya Amefika mari wa uwezi ukafika Jata ega kinya kuu Jata imefika pa Wee utake hota gukinya Wee mari uwezi ukafika Ndusho nitu wa shokiri ya gaigalo Tunamrudishia Mungu shukurani Na tuka uga jata iture Na tunasema jata ishi mirele Tuka uga jata iture Tunasema jata ishi mirele Wee hauga jata iture Wee kapare sema jata Mwerereri wa Jata ndakugeithia kure gwothe ragitwirorera kure gwothe urakorwo gitwirorera muthenya wa umuthe tafarira ino tuko tukimikira kundu gwitagwo Godi Naivasha constituency na ni Nakuru county na ni kure turoka gucokia ngatho ni tondu wa mwana umwe ithwe Jata TV utheri wa ruriri tuokire guku tugikora ahinyirikite na aikarite emurwaru miaka 5 dagitari mwigite atwaro thutha wa miaka 3 No ni tondu wa maundu matiganite kuhinyiririka ni tondu wa kwaga besa magiuka magikaira Jata TV utheri wa ruriri na ithu tugiuka guku tukiorananiria tafarira iyo ya githima kia muoyo na eroreri aingi ni mekuririkana tafarira iyo ni irakoretwo igiuka thiini wa Jata TV utheri wa ruriri mwana aturite ena mara maikarite marinja aciari na famiri ya mucii ucio ikiaria ikoiga ati maraikaraga mamurangiire ni tondu Ido ya tuge taga nyau onangui ni kira kireire maramamu wa naushio No kaine muwega omothe tukite u ogodi ni kata tuire Mwathani ni wega Nage keno kire da kena nikio ni ati omothe doka da kora Aikari ago kugodi meiga Jata TV utheri wa ruriri ikumemere keria kabe ikumemere keria kwa adu asio musie Nitodo eroreri na shabiki ya Jata
Na rio the moni rei turariri ni make ni demuno. Na eroreri ajata o the ai turariri ni meyu mire tie ni geda mone kuna jata TV ni hari odoye kete. Ni gweda mwe wako wa kamera etekire geivye eroreri aya agu kukodi na guwako wakwa na omwe guwako na iguru ma geivye ni geda eroreri aito ajata mone nima kure nadu. Mego kugodi are metire kuna ni makana ni kahonire ni wega tone mugeitha ni tinyo the mugeitha mwathani arogocwa muri ega andu aguku muri okuo geithia iwega kwina atumia fata na kwina athuri fata na kwina iretu muri okuo ni nyuo the muri agodi arutia wira guku na ikari githania yugo wega muonanie wega tene mwendete jata. Thank you muno mureri wa jata acio nio twina omuthenya wa omuthi na ngacokia ngatho ni gukora ati ni twakora kwina atungatiri marathi na mbere makiheana kiugo kia ngai aria makoretwo makiheana thiini wa itura riri na twacokia ngatho ni gukora ati turi nginya na hema tuthondekeirwo haha iretwo godi modadbi modavi village na ni hema njega muno haha uguo na ina dukata cia ngai iria cikuthagathagite wiro uyu ciugire jata TV utheri wa ruri imemerekerie hau githania iria raini nigetha andu mamuone thengio muno na nimekugeithania live nigetha o mundu akora kiugari twa riake na tugacokeria brother witagwo Levare Evangelist Kuria niwe utumite muno matini wa Janet onekane guhurira brother ucio ruhiru wega. Brother ucio ajethire kuma mwaka ucio urathirire mweri wa mugwanja araturitie ajethete akahurira thimu tuonane nake no ni tondu wa mihango ya wira wa jata TV utheri wa ruriri ihinda rire rionekire ni ihinda riri ria mwaka uyu wa 2019 na arajethaga mwaka wa 2018 na ndanogire ugai mundu ucio arathimwo hurirai mundu ucio rohiru wega na mundu eka wega thiini wa itura andu maga celebrate ni mundu uriku uguo hurirai mundu ucio okorwo mutii na gikoro muhuriru hi wega mucoke muoye mwoko na iguru muge mundu ucio wa ngai arathimwo ugai arathimwo. Thank you very much. Tutigwikara muno handu haha ni tondu tuoka kwira mwathani ni wega turi ta tabarira ya githima kia moyo nini ni Martin wa Janet nini ndi mitongoragia na management yothe atongoria othe ajata ni majehokeire tabarira ino na makinjira kuria guothe uri thiaga ugaturehera rugano tukarurora na tukaruthikiriria twarurehe TV ni mundu ucio arikia guteithika ugathi ugacokia ngatho ugo madeti cio the ni hetwo na nigetha eroririra maturoragira makiri na makiri ugo toinyi twina makiri maingi magakiona wiro ria turutite ithe jata ndu tuthera mwega jata ebere mutikime horero hero wega asanti sana ndu tugukora guku muthenya wa umuthi like anini muno na niguria ona mundu uri ugukorwa akiaria akoro muno akimenya ati turaririria andu millions na millions turaririria bururi mugima arugama haha agakigeithania na gakiuga kuria gikaraga na gakiuga wega wa jata na no mukugeithania ona ko tuthi kugeithania ijiwo theri ni hekugia na andu eri kana atatu me kuheana ngeithi hena mundu haririe kugeithania hena mundu iharirie nawe waimire kwanyu gicagi guka guku ugu kuonekana live ni ku mundu athire ni ku mundu worire kamu tio yuko kamu do ori da dona kagaru tamure kado aya nega na yara dari bodo ramenya ai mire kore mire dona kita ri bunyi nawanyo kafi ni ave kahari atau ni kore kore yes ri nu moko komo kai dan takai dan dia yugo siare dai ni kai dan dia yuega kai dan dia yugo kai dan dia yugo tege ni yugo tege ni yugo mo kai dan dia yuega kai dan dia yugo. Thank you muno asante sana mwerekera wakwa rajira ndimukuhiririe ndimukuhiririe na ni wega muno ungiona mwerekera wakwa akiuga ndimukuhiririe uyu arari wa githurano gya TNA na uhorono wa githire wi mwega witagwo we
Atetago. Ata ni moturi. Etago. Ata ni moturi. Nikika guku. Eteta teta. Ai ai. Beba bagira guku. Tukeitha ni andu eri. Ai ai. Kure mundu ukigeithia. Geithia andu eri. Beba beba. Onoria ari okuagira andu kimageithie okoro andu kiri mundu. Mwole iyo ilwega. Asanti sana, asanti sana. Eketopo tukaribisho ni mutu miyo mwehaha. Agituire, woko godi, itora, niko. Kana niyate, we mwega. Keithia wega, we mwega. Wetago. Wetago, gradis, we ili muka. Rimurore liwajata. Rimurore liwajata na nige na munurore ya muku. Sana wato, woko wege. Wetago muku hina kumu yode yake woto. Numa ajata, muna ya wasadi. Woko niko. Woko ni godi. Eh? Mau biasa woko ndagia duka. Eh? Karena kau tuh kita gosokia gado nawa kaiguite kan udah wakona. Nama nanti kaiguite na berada yang mutu bayan mamu aku tuh sama anak kami kan. Urai kuat ya ni orang mau nete no mu itu kumuna live live. Ati karena kau hati kok corona marah marija. Kaiwa oke nana gosokia gado tuh mutu miosu. Oh wah ini lagi raga pampas ya kuah karena kau. Tapi nyakana idano omu denya. Ugo no juga gainya kite maudu mega agikorwo ducio ni ugukinya muiso kuma muthi. Thank you. Hore mutumi ucio ruhiru wega. Asante sana. Mane tama kwa jeta kwa Phyllis Joki. Kuma ko. Godi. Aha. Jidi. Ugo tu. Yenda ko gaithia papa vito. Eh? Donyo zero. Eh? Brothers yakwa. Me Nairobi. Asista yakwa ego kwetago nyina Dani. Na shifo ito wago kuna ando itu wote. Aya, tulare, wage vie, aya aya. Uka haa, guri ya kiuri ya kemwe basi. Hei, hei, uwe na guaya na kamera hei. Na neke kira ke tomo wage vio kodo na guaya, na direketie. Ena kukuri ya terere. Kana ka utoke tako shoki ya ikada otu itaja ta TV. Veni ula kaigwete na ni ula konete. Ndi na konete. Na juge temawe koma anyuka ya muradime. Na ule wa demu ike taka vitu wa muike venga. Okay, thank you very much. Ena brother we haha. Mwereri wa kamera we mwega. Nawe ndio na ka ngui. Awokire guku. Bana te matu ni waja. Ni mwega. Ni na uru. Amari to makwa jitago Isaac Nyanya. Ni kugikandira ngai muno. Ni tondu wa maundu maria ngai ekite. Na undu umwe. Mbere ni tondu ugo mukite gucokia ngatho. Ni gukena muno Martin ni tondu maitho maitho andu ayo the meha ni mareoneire. Na uria mwana ucio arakoretwe na thina. Na ta muthuri uyu ukoretwa kirumbuyo horo cio ni mundu tukiwaine nake ugo ni koretwa kimenya uri agukoretwa gugithie na ni ndiracokia ngatho ni tondu waja ta TV na maundu maria ikite na riu muthenya wo muthi nikionani ndaigwa ni ngwenda guka tunyitanire tucokerie kai ngatho ni tondu ni mukoretwa muri muhari wa mbere wa kunyitirira mwana uyu ta uri akigo kia ngai kiugaga thiini wa hibiraini ithatha tu muhari wa itha wa kenda ati Gayena kihoto gya gwika maundu maria magireere oguo na nyu ngai no eguthie na mbere na kumwaramithia mihaka no eguthie na mbere na kumwika wega ni tondu oguo mwiruteire mukoima oneire bi mugoka mukanyitirira mwana ucio na riu hindi yothe arakomete thibitari ni murakoretwo mukirumbuyania no horo ucio ingiuga ngai amurathime Janet na mwikage maundu uria kwagireere riu ninge ngirikiriria wadaigwa wanjuria kiuria ni mari ngoragwo ndi guku guku niko jikaraga Ndiya ikena ni todo wakuo na ni mwiti kirita kunyita ni anaidika ya romurati. Thank you muno. Hurei mudhuri shuru hiru wega. Ni todo mudhenya wa umuthi mwereweli wa jata. Tukite guku kukituo godi kuira muadhani ni wega. Ni todo waka na kamwe. Karakore tuoke na morimo. No idhiwe jata TV na tafarira ya githimaki ya moyo. Turoka guku. Ino ni tafarira ya githimaki ya moyo. Mudhenya wa umuthi tuiguku tukira muadhani ni wega. Na dirara niria. Na aikari aguku ni toro neyo maroi mwana ucio muno makiria ngoro ciao uria ciraigua ngoro ciao uria marakena ni tondu wa kuona mwana umwe wao thiini wa itura urahinyiririkire na ngai ni arikitie kumuhonia hena mutumia ungi wi mwega mwega muno tugwitaga wao tugwitaga Jace Mubi aha kuma thagutwe aha akana kaumura igua ndeta ata wao ndi sister ya nyina Na nituraugwa niturasokia ngatho kwa Jata TV. Nitukenete ni uria mutunyitireire na ngai wa mwaro mwathina. We uguo we family ino, we wa family. Ndi wa family yo, ndi sister yake ura mukuru.
na mathina mau twaiguire na mathina mau eroreri maiguire ati ni mekite harambe na gukaga undu gwikinyanira ni horo wa ma ucio ni horo wa ma nitukoretwo na ihinda riritu muno nitondu sister yakwa hindi ria koma kinyata mbeca iria nyonaga ndimutumagira o cio irio kungirwo utumwo mbia cia kuriha ni mwana ni ndigagwo ni ati ikiuga no kuga tu ngai wa mwaro murathima amen aya hena mutumia ukiwi haha wi mwega kamaritwa makwa itoo ruthi nyambura na niä kana kau kararä karwaru nä niä cåcå wao kwao tå rä a nyina å mwe koguo niä nä ngenete må no nä njata tv niä na tå tiå nä atä tå ngä cokia tondå nä å rä a njata tv ä kä te maå ndå mega na må thiä wa å guo må gä teithagia andå tondå kå rä a andå angä matangä hota gwä teithia no nä ngai wa mwe wa må rathime amå rathime maita mei nä må rona andå othe a njata o tv andå othe maroraga njata tv nä må rore wone må ndå å rä a othe angä korwo ena thä na o rä rä a kwanjata tv ngai wa mwano wa meke nä weke andå acio anjata tv na nä getha hota gå teithia andå å ndå ingä ngä hota tiga ngatho ndä racokia na itiå nä atäa nä må rakena andå a ngondi nä må reka ngai å guo nä mwakena nä mwana ũcio ciaka iria ekätwo no nä ngai aya no twä nde kå ria nä getha mwĩroreri å ratwä rorera arä kå ndå kana arä matå ra matiganä te kana nginya diaspora ya nä tå roragä rwo kuma amerika south africa mabå rå ri mau mana nja mombatha kå ndå kå ingä no twä nde wä ta cåwe wa kana kau å tå cokerere ka history o kanini mwana å cio arageragä ra na andå a itå ra rä rä maronaga mwana å cio arahä tå kagä ra niä kä rä a ngä cokia mwana å cio nä atå gä te mahinda maingä må no tondå ona mbeca iria twathiä twahotha itionekaga no nä twaigä te nä twatete mwä hoko wa mwana å cio tå kagä rä u o rä a ngai angä enda nake rä eke tondå nä tå geretie andå mageka harambä na mbeca itiraigana niä kä rä a ingä cokia inyu othe aroreria ta tv må ikara må rorete na mwone kwä ngai kå rä okagä ra na werä we wä ta cå werå å raiguaga atä å raigua aigua ngoro yakwa ä kenete na ndaigua angä caha nä mwana å cio na ngaigua ona ndiå ä nä atä a niä ndiamenya nä atä a ingä cokia tondå mwana å cio itå ndona atangä rä o nä ngui tondå mwara mwana tagakiuma rä mwarä wa maitå tå ra nake haho amå hä haga rä okä ra tuona rä tå kamå rehera tondå mwana å cio ndagagä thiä ndagathiä nakå agå gä tå ra hau tondå angä kiuma nä akä rå mwo nä ngui ona nä maragä ciona gå kå rä a irorå ra nä guo nä cio ici nä cio ici ra itigå rå ra nä å ndå wa undå itikå rå ra rä ngä ona rä u nä kuona nä gå caria iracaria nä gå kena nacio nä å rä a kå ndå cio nä ahona thank you hå rä rai må tumia å cio rä rä wega thank you må rå reri wa njata tå ramä kä ra kambä kambä ä no gå gåtagwo wä tagwo ngondi na MP wa gå kå etagwo jeni etagwo jeni kä hara mca etagwo gathari aya mca gathari we gathari kabiå no no wega aya ndä renda mwarä wa itho itå ä haha wä na kä ondå å yå ahana gå korwo athiä ndå nyå akä ona nä wega rå game ndä rä aigua njata tv ä gå kå ta tå geithie amarä ta makwa njeta Florence wa ngarä mbuthia na gå kå ngondi twä thä na bara itå ä na marima maingä må no ä no ngwä ciria nä gå thondekwo wega haya ngondi no tå hoya atongoria othe arä a twathurire matå thondekere bara na no tå kene må no na nä ngå geithia aciari akwa me maera brathe ciakwa kacågå na må iru wakwa jen kacågå na ciana citå ciothe na aciari aitå me maera na må thiri wakwa nä ndä mwendete må no bita mbuthia na ciana ciakwa Agnes Wakui John Gathi John Mwaki na Samuel Kacugu ndä mendete na ngoro yakwa yothe na ngai atå rathimage na twende må no na njata tv nä twake na må no nä gå teithia mwana å cio tondå niä ndamuoneire njata tv tia må wä na ndaiwire ndä na kä a kä ingä ngoro ngiuga amå rathimage tondå nä mwateithia mwana å cio na mwamwä ka maå ndå mega ithä tå tingä hota kå må rathima no ngai nä arä må rathimaga na mau magaro manyu mothe ngai nä arä må roraga amå rathima må no na nä twakena nä gå kå ngondi aha må tumä cio nä aria wega
Aya ubu nawe ndi hida ya kudoka barije byo. Nwanyita. Adwa godi hoye. Godi hoye. Divi hoye. Thank you mwereri wa jata ino netafarira ya gidhimaki ya muoyo na mikira kumaguku godi na tokete kwira mwadhani ni wega na aikari aguku makigaitha nagia makiaragia siya guku kwa oto ni omoe ni edhi yoe no masiari dieto sigwe kanani atia na nekiodeha hamudha nye omoze jata tv ekaima o Nairobi ego waka emwe negeze memere kie emwe kwemwe kumaguku godi kudu wetago Nakuru County Naifasa constituency kwa mheshimiwa ugwetuo Jeni Kiharatu. Jata hoye! Na nao turathi na mbere na kuigua mawoni maku maguku godi. Rĩu twĩna mwarĩ wa ithe witũ haha tũigue nake ekuga atĩa na ngoro yake ĩhana atĩa. Aciari nĩ mũrakena wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Marĩtwa makwa njĩtagwo Elizabeth Wambui kana nyina wa Kui na ndĩ mũikari wa itũra rĩrĩ makĩria ya mĩaka 20 na itũra rĩrĩ mathĩna mamwe maingĩ mũno. Ni tondu itora riri tukaga kuhenio tukaheana kura na twarikia kuheana kura tutiri uteithio ngituonaga makiria ya oguo paraisi sito tutoraga twiragwa o hindi ya githurano ni tuguteithio kuguo na uteithio witu tutiwonaga makiria muno ona mundu makiro warage akinya thibitari aingi ni gukua makuagira bara aria angi makahatikirira mithimo-ini ni tondu wa bara kuguo ingihoya o thirikari itorare na ritho ringi wa gatatu itora rĩrĩ ona mũndũ akĩona thĩna ndateithĩkaga o hĩndĩ atũraga na mathĩna tondũ kana kau karatũrĩte mĩaka makĩria mĩaka ĩtano kena thĩna no gatironaga ũteithio tiga TV ya njata ĩrokire gũkwĩra ĩratũteithĩrĩria nĩgetha kana kau koywo na kone ũteithio no makĩria mũno nĩ ngatha tũngĩcokia na ona bodaboda ici mũrona gũkũ ikĩhĩtũka ikona mathĩna mamwe maingĩ mũno igĩthiĩ ona igĩcoka mũndũ akiuma kũrĩa thiĩ akoragwo anogete maita marĩa maingĩ mũno na ti kĩndũ arona kĩrĩa kĩna kũrĩa kĩrĩ na ti baita nene no ingĩhoya o Ngai tu tondũ noyo tũtigarĩrĩirwo nake tũngĩtio ũteithio tũteithie na njũria atĩ ũguo ũrenda kũtwĩra andũ a bodaboda nĩo mamũteithagia mũno hĩndĩ ĩrĩa mwĩna arwaru hĩndĩ ĩrĩa mũrathiĩ mathibitarĩ tondũ ona ngari ĩkĩgakinya gũkũ ĩrĩa mathaa maingĩ mũno tondũ ona barabara ici citũ ikoragwo na tĩri wa gũkũ nĩ ta mũhu kwoguo ĩkĩgakinya no ĩrĩire mathaa maingĩ mũno ĩkĩkauma Naivasha na kuma Naivasha nginya haha rĩ no hote gũtũra ta kilomita cigana 200 ũyĩ 200 na mũndũ arwara mũmũtwaraga kũthibitarĩ Naivasha na angĩkorwo nĩ egũthiĩ na hau mbere no agĩkuĩrĩire njĩra Ngai wa igũrũ na njũria atĩrĩrĩ nĩ mũkaga kũhoywo kura biũ nakuhĩ tũmahe kinya maĩ gũkũ ona ndiũĩ rũĩ rwĩ haha rũrathũka twararĩra twakua tondũ matokiire ũkũgerwo kũndũ gwĩtagwo mwĩndabi kana arĩa ũngĩtua ngitatu na akinya gũkũ nĩ mbia ciothe na irio iria nyingĩ ciumaga itũra rĩrĩ mbembe mboco waru ciumaga itũra rĩrĩ ona kũngĩhĩa tuonaga ũteithio twa mathaa ta bote ĩkũngĩhĩa kũngĩhĩa nĩ wĩteithie atĩ kũngĩhĩa gũthiaga atĩ gũkũ mwathani gũkũ kũngĩhĩa andũ moyaga maĩ marĩa mũndũ aigĩte nyũmba okorwo nĩ gacikaĩ ũkaruta mothe ũgatwara kũrĩa kũrahĩa makware marĩ ngari ĩkinyaga gũkũ thutha wa mathaa macio tũhoretie magoka makerwo cokai kana gũkahĩa gũgathiĩ karuha nyũmba ĩhaha ũguo ĩrahĩire njuzi nyũmba ici igĩrĩ ngari yokire kũhoretio twetereire Ngai tu ũngĩenda kwĩra thirikari atĩa na rĩatha tondũ nĩ tũmaheaga kura cina tũtibatiĩ kũmathura tondũ nĩ tũrarigwo kuga na kaba gũcina kaba gũcina kura ĩndĩ tũcicine tũcine ĩndĩ itiratũteithia tondũ ciana iria tũracirora gũkũ nĩ tũhetwo kĩrathimo gĩa ciana nyingĩ biũ tawa ciana nĩcio nyingĩ gũkĩra andũ agima atĩ maitũ kũrathiĩ atĩa gũkũ gũkahaha wee nĩ ũroneka wĩ mũrakaru nĩ hakwa njĩtagwo Maria wa Irimũ na gũkũ gwitũ kĩndũ kĩrĩa kĩũru mũno na mbe ĩmwe nĩ thibitarĩ tondũ thibitarĩ ĩho na marehage ndawa cia pinikira na ithuĩ andũ arwaru a cukari makuaga magĩte ndawa wona mathiĩ makerwo gũtirĩ ndawa ĩno
to thiri oro na ibasa to ga ibasa bu ni ari ge kire eh o bu ni ai ki ga pa tra here na wa ka to na ma to ona to avi to tiro ona ore to avi na ibasa no kugura di dio ka gore da wa o bu ga ko bu to ko pa de na mai ge ka to to meri ma to re to to ge bo da wa ha ne to meri ma to pe ni kira moto na meri ma ma da ne sukari presa ona ke ona enwe kere to ke na o ora ti ta ne gu ke go ki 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 ka ki ka go ki ya kaza o o wa se ma ti ta ipe ka gera go ko na ta dire na ife wa vi na ife sare ti o kiri mirongo o ka so ko nyoba o ka ya ka ka ya ke ka te ka ka ya ke go ka kana to mane to do bi isi o ti ki ona eh na no atomire jata kado ne tuana kwa jata ne tuwa meso keria gala muno ne tado ona mwana ucio no gukwagira akuire kado nyina tuwa guthie dare kindu soso dare kindu oko to apataga kou na marori ciana cito ciabataga na marori kuria ne gatha ithie ikaremie iturehere gia kuria tare kwena riua na riu muo muo ri gutire na gutire gia kuria ne twathuranire. Thank you. Dari uha mau mulai apa tetah hamur dari wajah tak atek. Nyumadi di tare dage keren, orang aku tiada mau ne mu. Eh mual, eh? Dia gua ya. Dagu do kaki nyakuo, no di kata kuo nada mu. Uma di tare riku. Ya kodi. Eh, no aku tiada kata mu nak kamu. Eh. Eh, lau eh kiat ya. Dia wajah kayak gula, kanadian deh. Nai mualu? Nade mualu. Nekoru ada tempat boy. Neha mukoko. Wengi-wengi, ini. Kita kuga terima. Kita kuga teri. Aduh aku agu lirai. Nematuh hendir dia. Enam ne pare itu raga aku. Dia hari ada rasa ini. Neko momo kira momo pa. Nawa tua tua kuaja lirai. Kau lihat kita orang tua kata. Mesti kau kuaja. Dia kau pikir eh, kau tiga bulan na. Eh, kau tiga bulan na. Kau doa mati. Nama dia tua na. Tua na itu. Kau rukau ni mah hendak gua dia dikir maku, nadi kau ni mau gua. Nada ke nama nono doa karena kali. Kau doa ni mah kaki aku dan aku kuat kaki aku. Mai mah ni mah buka kau hendi, nanti kita kau dekat dulu. Nah, ni mau do. Eh, pernah mati nama ini. Thank you more dari wajata, ni mata ta ma aikari awoku Godi Korea Jeta TV ya bete hemasiayo nito doa karena karya ekore tu ekirogama nako. Na tafarira ya githima kia moyo kuria kuretu ikiruta wira munene muno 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 wa kuhonia kana wa gutwara kana vivitari kana miaka 5 gaturite gaturite kagitiritu ni muciari wako itura riri na riri na tokoria na riri na andu maragi gati andu acio nio mama thurire na riu aikari aya nie guka gucokia ngatho kuri aciari aikari aitura riri ndakora mathagathagite giikaro makoiga jata tv utheri wa ruri imemereki imwe kwe mwe haha tafari ya githima kia moyo nigetha iheane mretha maheane mateta mao andu a God the tiguo taiga ineguo oya igwa kona igoro muge jata ro tura aya hena mwale waitho ito iha nake ena t-shirt ya green we mwega ehete mwega ukuhena mathina mariku we nawe niki heana mathina mathina ma farafara tutura tuhenagio na nituthuranaga na ritira tuhenio mokaga marikia gutuhenia magoka tukamacagura mathi tutikamona ringi cukuru citura cukuru ciothe citucikora ringi ci cia ndoro cia mabati ithu tuturana na thina ucio guko thukuru ni cia ndoro ya ngonyi muni ya ndoro ni hindi yani ya cukuru ya ngoti ni hindi rakiru ha eh no ya ngonyi mu imwe ni cia ndoro na cia mabati na ni kirathi kiigana ikirathi kia wanu na ginya ginya iti na ni ndoro imwe ni cia ndoro aha mwira gwati horo wa thukuru iyo igoti mutarutaga wega kana ni turutaga aha ai hai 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 ukaha ha muthuri ni rone ka wina wina marakara mahiu we eh udah apa ndako ide mati luana waja ndaga gaitheka tondo nguona giro tv ni thank you eh by the way mothe ndaka ndo wa kuona asanti ni twara ya kwaji tago Joseph Macharia uh-huh. Ndi mukiwa boda boda okay. Ndi kido kira udo abere tuke ba kugari ni udo wigi farafara na tondo tushakura na ruwa tuke 2022 ri tutiga shakura na tondo tushakura na ga na hatire utige tuona ga tuni ni bua boda boda ndaka ndagwa na ndagi je kwa suggest ya boda boda hamwe eh tamwe muno
na riu fare no kubutari buke koro kwa mu cyane kini mudu warwara na hatire ngari he ko bidio mu kuwe na nduthi mu tore nginya he handu kwonira mi kinyita na hakienda heta heta gukongo ini riu mudu ucio ri ndu amari mamacio makorogo njira ini ri no athi mudu ucio nginya ringi akwire njira no wona atare reka atia atare arakinya ni guru mu kinyira mi ni okoro basi ni ukiona ngari hau okonde kuona ri ukimbutware basi nginya handu heta gwetaga kamera na ha mbere riu ningi ha heta racia ha hogo gogo na drasio ni okire githondekwo ni gathariki na kuringana na rathondeketwo ri hakona kama tiru itiari njega tondu by the way thaici irenda kumana tondu ni okire gikuo ni mai na riu kungira mbura ingi tondu thaici ni hindi mbura irenda kuringa ri mbura yaringa ri bara ni gwika atia hamwe noguo ningi haha njira guthii na cukuru ya ngondi ri cukuru iyo ri bara ni yatindikire na ikigia na marima manene ikigia na mukuru riu ri thaici ciana ciacinjire tondu njira icio ni igiri riu ciana cigera njira ya mwena uria ya mwena ndingigereka tondu hena ki riu we no gwati nginya undu wigi ciari na undu wigi ciana tondu kana no gatiga tindiruke na rigiga tiruka no geke atia riu mathina maria twina hamwe noguo mutumia ucio ari undu wigi thibitari thibitari ya ciathi kuici ri he kindu kimwe ni ingienda kwamba kuga meciria makwa thibitari ni augire thirikari ni augire tureherwo thibitari ya tuhu no na thibitari ya tuhu yoka ri thirikari ndiagiririe andu maigage thibitari ciao aria ndagitari ri no maigaga thibitari ciao riu koguo hindi ria wathi mokerwo atiriri thibitari na ugure ki ugure ndawa tondu niramenya ndawa cia ihio kuria thibitari ri nicio cokire oya iri ya thirikari atwara private yake riu koguo thirikari ri niaugire tuthiage tugathondekwo tuhu thibitari no ndiarutire mundu wa kurugamagirira andu aria ndagitari iria citikaige thibitari ciacio tondu ndawa icio nicio meia mageke atia koguo wathi thibitari cia thirikari ri mundu athiaga agathimwo na wathimwo ukerwo uthi ugure ndawa private tondu ndawa cia kou ni cia pain killer kuo ta guturwo na mutwe tu marimu tutuni tunini ari kuigana uguo mukurauga ri mirimu ino menene menene ndungihagire ndungiteithika kuo mathina maria twina muri ni uhoro wigie bara na undu wigie thibitari na undu wigie thibitari to uko ni ta njira ta guthie cukuru maundu macio ni matukoretwo na changamoto na mwana utukoretwo twina mathina namo haya haya mureri wa njata gwiciria na uraigua makaya kuria ithuĩ Njata TV utheri wa ruri twambite hema thiini wa tabarira ya githima kia muoyo kuria itura riri Njata TV irarugamire na andu aitura riri ni tondu wa kuigua makaya mao na tondu kuri na amwe mari guku mataronete kana kau kana ni kwina o ma guku matari marona kana kau ra kahana aingi ao marakonete kena maranja aingi ao marakonete gatathiete thibitari aingi ao marakonete gatari kahonu ni ma ni mwenda gukona aingi ao ni marakonete na eroreri ona amwe mwi hau ni mura nimuronete mwana uria arahanaga cuwe wiro uria arutaga na mwana ucio nginya we nyina wa muiretu ucio gakora ni tondu wa maundu maria mamurigicirie na kugia na stress ugakora mwana ucio ena stress nyingi muno no ngai ni mwega umuthi tukite gucokia ngatho na kwira ngai ni wega kuri we mwiroreri wa Njata we tuokie tugiukaira we tuokie tugikwira uhoro wigie mwana uyu na ruo umuthi tukite gucokia ngatho tondu mwana mara me thiini mwana ndari onaga ciana ta ici ati mwana uyu aroragia ciana cia itura riri niki nie taigua ati niki nie ndirathie kioro ndirathie kioro na njira ya nda yani niki ndirathie kioro na njira iria tagiriire no ciana iria ingi ciraruta naku na naguku kuria kwagiriire yani ciuria ta icio niki kiratuma nie ndeguthie kioro na nathutha mwana ucio gakinya ni aroria ciuria ta icio no ngai ni mwega Njata TV utheri wa ruriri ni ukite haha ni getha honokie mwana ucio gwi kindu kia bata ta kuhonokia moyo wa mundu guku thi no no turi nginya thirikari makaya ma andu aya othe makaya ma andu aya othe ona okorwo hena muthirikari wi haha makaya ma andu aya othe muno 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 undu a tungimateithia muno ni kwamba kumarerera health yao ithe tigwo andu a ngai uhoro wigie thibitari uhoro wigie barabara cirorwo kana tiguo ni getha mundu arima twaru twake akahota gutwara ki akahota gutwara ndunyu uguo thirikari ya itura riri aria maroraga maundu ma itura riri ni wega makarora mirimu na makarora mabarabara na makarora maundu maria marahutia muingi na njira nene muno ndirathire haha haretwo Moi Davi ngeinu karia ndarikirie kuoya mwana uyu tuna producer wakwa tugikora andu marite kuu na mitungi tukimoria mathina mao niki makiuga ni mai guku ri mwathina ni mai mwathina ni ndwari mwathina ni bara nyu mwina thina haya mureri wa Njata ndirenda officially tuonie ereri aya mwana ucio na muciari wao na susu wao moke haha uguo live ithuĩ tũrutaga ũndũ wa live
tutiendaga maundu ma guthii tondu kwina andu angi mararagia na kuguo nja ndaiguite makiambia kuria na no itura riri makorie kana Njata TV ni guteithia mwana ucio angi ni atongoria anyu na ni mukwenda mugie na atongoria ega ti atongoria akuho akuhura kwina andu marambitie kuririria kana mwana ucio ni eguteithio mwana ucio mara ni megucokio nda makaregana na uhoro ucio umuthi ndienda kumwonia life ee ni wega andu ucio mararuta wira wao uguo kuhe andu andu ucio mangigera ni sawa muthi twi haha okay ni mero mahituke tu hanini so we ni uyu unu uraheanaga uhoro mwiroreri wa Njata ndeciria mwerekera wakwa ni arona maundu mau mothe me mega so we ni uyu uyu ni uraikaraga akihuragira thimu oro muthenya oro muthenya kana ni wagaka ni kwenda suwe thaisi uria ahumburirie mwana ucio tukiona ena maranja uria amuhumburirie thaisi suwe etikire kumuhumburi ha live nigetha andu matikanoige atiriri ihi ni maheni marikuo ihi ngagutiari uguo joke negere suwe microphone na negere muiritu microphone mwirorere kinganga-ini makiaria nigetha mumenye Njata TV ikoragwo ri utheri wa susu Eda mwana uyu onoko ni njwe no warire ni ugwa kuona andu mumuhingure wega uhingure ndeyo wega susu mihingure wega ee mihingure wega susu mihingure ee mwakiona wewe atokirutete ose no wetago nekenete mono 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 jine gatho riko gisoki bere agosokia gatho Gwaya moko mama kwa igoro nyape jokeri ya Kenya yodha ale aruma. Tone mete kabueyo. Kageteo kine na muno. Gaya mora adhime hale ya mori Kenya musima. Joke joke ya gado adwa godi. Gaya mora adhime. Amora adhime pio todo netemo tupolete. Ihita nila humono. Tirazi yaga we muwega. Kole la mwano popasi. Kama tiraso kia. Makane anane moka makenyo na manyo no kubaka menya mukoro heke dwagira magacoka muhuko ndimathumburete guko nginya uko nginya muthigari ndiraja nginya nginya sibo onake ndaka mwira modo yoyo nekera kedo tasoka ya sibo hari ole gaya kora adime ona thirikari yaku ndute tawera munene mono tondo niti daya na tieta kama utumoru godi na niwe gaya murathime andu wa godi Joke jokeria adu amaera. Adu amaera ni maru tetewira muna na muna wamu wanodu. Jororete, ginyageto. Eh? Kaini. Kaini. Sosho kaini. Unike na woyo. Ego. Woy. Gamera. Woy. Rata tuweka kaini ile. Oru noko ya. Nako tikele na odu. Edua. Kadiruloka. Kadiruloka. Adi itura le athagutwe. Itura le athagutwe nike na makajo ya. Masai. Anda sofa po oki. Pahari nini hiko. Muri singia mtoto hii na nilikuwa mnapenda yeye sana. Giomba masua mnanipea. Giomba shabiasi mnanipea. Mungu amumbariki pahali nyinyi iko. Masai. Sagutwe. Mungu amumbariki yote. Na nalutisa asandi kwa mzee anaitwa Gomuna. Gomuna alikuwa kama bwana yangu. Gienda kulilia yeye anatoa rufu moja ananipatia. Juya hii mtoto. Mungu wa mubariki. Mungu wa mubariki. Watu ya God. Mungu wa mubariki. Inamupenda na damu yangu yote. Inarudi tena. Tena kwa TV. Njata. Mungu wa mubariki na damu yangu. Ene bububu kwa kane na kone muadhani. Ene buko kiuga toto nito natare nywe. Gai. Gai. Kai maigwe rata muadhani todo neo maadheta muwe wa mwanoni. Ola rata irima. Wata waruwa ya. Nino temo zikira kuhere geteine. Totile geikaro. Tote masikwata manozu buke. Masikwata manozu buke mayure goko. Kwa kule kwa matoile. Matu ikira matinga. Na kutili tigale geyo na wei. Ginya godi. Ginya zamaera. Matiga matigeo na weira. Matu ikira matigado. Taike maizo kere makere. Kuhunu kwa mabata. Magasa elie sena kero gea kore. Masikuwa ta ginyama. Mazagu tu meko.
ni makira wera eno ni makira we haiya gaya muradi yata kameani rodo wa idwe ndithu guko tuikaraga andu a godi ni andu abata na ni andu abata biyo tondu ni matunyitereire magatuhithirira magatwakira nyumba tugaikara na mathina na matituhuraga na gumugutire wagani uko gutire woisi ni andu abata gaya maradi thank you horei mutumi ucio ruhiru wega na ni aracokia ngatho muno kuri aikaria guko godi tondu kigwa mundu akiiturura mathina maria mothe amuitireire ni mamundu ucio ni amukaire ti ritigwa andu a ngai miaketa no na ngaminini miaketa no ni minini aikoro mundu arwarite mweri umwe ma mweri umwe ni mwe mathina maria mundu ucio atukanaga namo mundu uyu family ino iturite na mwana uyu maturite mekite harambe mwe igiri ithatu besa ikaga na tucokerie MP wa guku ngatho ni aheanire ngiri ikumi muhure iruhiru wega hure iruhiru wega wega jini kihara eto ni andu aya amaheire ngiri ikumi na ni wega na ri kinyanjui aheire andu aya ciringi ngiri cigana ciringi ngiri cigana ni cio atumanire na tutirahitha na niä ndä må media na njaragia å ndå å rä a wa njiku arahe ithä tiguo andå a ngai nä thengä må no tå gacokia ngatho må ndå å gwä two ari inyanjui nä wä ra å cio wakä rutire wa bamä rä ä no akä ruta ira akiuga na nä ma niä ndä rekä ire tabarä ra å gwake nyå mba å guo ndä reo nä ire na marä kå ndä reo nä ire na maitho makwa araiga akå maga thä na ikaragä ra thä tondå ahoete akahoya akaga nginya rä u ndarä å ndå å ngä arethä na nyå mba rä haa magana maigana matatå na nä wega tondå nä ahotaga kå rä ha no ithuä tå rera na twä ta Tanjata TV tå tigå ka atä tondå twathondekithie mwana nä tå kå må tiga å guo tå rerana na producer wakwa na MD na aikari othe na eroreri itå othe na andå arä a tå roraga maå ndå maya mothe tå roiga wega he kä ndå tå ngä gå rera må tumia å yå nä getha agakomagira gatanda agaikaragira gati undu uti mwega andu a ngai na riu ni ngwenda mundu gwitwo Evangelist Kuria na ndu urageithia andu no ukumageithia turehere giti kiu haha uguo ni gati kanini no ni gati kega turoiga atiri bata witu turwari mwana hone ha guikara ri na ngawe ni murwaru we ithira rahota kwiyethera ithe bata wao ti mwana hone na thibitarä matigane nayo kabisa kaä tå rendaga ngai å ngä tiga å cio yes tå rakiuga atä nä tå kå gå raga tä kamwe maitå ithiä harä a gatä-inä kau ä ikarä re kau mwä na mwarä å cio waku aige wega hau thiä harä a mwarä wa ithe witå å rä a ikai rå hä rå wega ä yo nä Njata TV å theri wa rå rä rä maitå witå nä aikarä ra hau na nä akindä ra biå na nä akindä ra kä nä akindä ra biå na nä ararora kaa nä kä erå ä kä nä kä erå biå maitå nä kä erå kä u nä kä erå nä kä erå nä kä erå gä athondekerwo gå kå Evangeli tå rehere gatanda nä gå coka gå koma thä rä ngä nä athä nä kana mwana å yå må no ihinda inene thä tiguo andå a ngai onake angä koma handå hega ndukå icio ngai ekå må he muoyo ti wega tå rona akå mere gatanda gaka maitå ikarä ra gatä gatanda karä a wega kau nä gaku kau nä gaku kau kau nä gaku ma na ma nä mwathani ikarä ra hau guo kaå ndå karä a å kå igua kore yaku å kä enda kuga kangä ene ngakoma thä rä ngä ene ngakoma thä rä ngä ngai rä u andå arä a marokaga gwakwa rä u ndigå coka kå hinga nyå na mokage rä u
Rau di wasa kunyita, rau ada nama lah tiga jera gokar wakone kunyita muanoyo. Nono gimana biya mu mara. Di wasa karu oke kunyita. Rau nama agi apure, rau nama tuka megari. Rau moga yo katika kamu agi kalera, kamu rugera sai. Rau moga kenyo mu nadayo, mu keneto. Bisa nawa ya gai, nono lama hejete, rau nama kono. Dari wale korea tu. Ati maito watu erire. Ati ginyaka sainu na itagira mudo kwa aku apekate kukenda. Ema kauga, ato higa neide. No nie kauga, oi gai, endera amenya uhoro ni uyu. Todo endera amenya, mara na moko mama kona na nyitaga mara maya. Ake makaje, uthapagia mwanate. Temoyaga igoro uguo, gathapia wega. Kasoka kamu umigia, kamu hakama guta. Katuo nie. Wegue, kamori ya mwegue, makajira. Kamu uhore eto mwana. Jangan mohole makaga, hai, mohipera, mohipera, mohipera. Kamu lah tiga nemu, oh ya kat tu kamu tu, kau gue tiga, tu ni tu irena. Nauule, mukom magate, gimana? Eh gue aku perhati dia, no kau dia kom maga, mati maga kuge. No kai, gue agi suka, gak ika kanyo pakok kau tak mati disingka, toko dia, toko kamu nama nosi hau. Kasoka karo kaya kue nyawi ketonya kuria, gadika gadika gadika. Bosi negokira, gua kemat juga sopiolir. Toto mana sih atakumolir, akigarurania. Toko itu ani tekaga kue garura kue gar. Gana tafu anakku. Rugu. Tapi udah kerja kita gua kogu. Kini dia keruara ugu neko muhita. Gimana reuna tumira de toko mage. Tapi wana paru goko. Iko gak nyamari. Oh iya, thank you. Tuhurai family naruhiruega. Natoe moko na igro tuge. Gai ni kita mau domega. Igunu ni mau domo lewewi gai. Ini mutiara nama we koma gai. Kita nak kono nekini ni. Kue mudora muhete. Kue mudora itu tidak cara muhet. Kue kue ada mabagi kolora muno. Kue ada aroli. Kue ada aruti. Hah? Aruti kugan ni kono ni kira guri dekira kira no. Ada lariho. Kue ada topi yang mago kamu geri kono ni kira guri kita tak kira kira ne. Ya, ni miaka igana, ni mara okete, mwanoe ole, mara mara tuire ja, papa wito. Lu idu tuitaja ta TV, aduwa ya, toto iduwe, sistoyo, kaini muwega, ni aluta gawira, neguo. Soso, ni mugima, neguo. Kira togo weka iduwe, iduwe kira togo weka, ni toto wago korwate mwanoe ni ya wafatara iyo, ni toko muroga mire iyo siyake mwako omwe. Kiriria, ni todo mwanoyo soso rito ni toko daikarage nake. Ni toko hira soso yunyupe warari haka mwakomwe. Ugo mwakomwe li, soso li dakari hanyubare. Kuku kiri, adawe di mwenga na inyumut yuka mwakirega sukari. Mwakirega tumai. Yado tiko nyitana, ada itu tiko kerneraria. Horeja tati viru hiru wega. Thank you. Erali ajata goku ni godi na ifasa constituency na niko turi ni tondu wa mwanoyu mwiroli wa ajata ni tuokite goku na tugikwira mathina mauthe ma mwanoyu na riu aikari a godi tukorire matwetereire goku moiga tafarira ikirwo goku live live nigetha macokerie ginya erereri ajata tv gatho na njira nene muno ni tondu wa gwitikira guka guku na ni matini wa janeti ngaigati ngai aromurathima na mwike maundu mega kure wothe ragitwirorera not to mire message kuri 0701 17 17 17 tafarira eno etaguo githima kiamwo tugucokereria oro riu nigetha andu amathi na mbere na kugeithania na muige wego ria maiguite ngoro ciao ciaiguatia make na atia mono ria tuweka ithio Jata TV andu a godi tuhure ruhirwega tuhurire Jata TV ruhirwega. Thank you very much, thank you very much. Tuiguku gwitaguo godi na ifasha na Raswa kiria mwadha ni witu gado zini watafarira yage zimaki ya muo. Ni maudu maria gai ya kete na marewe mwiroreli wajata wikete. Hena mutokori omwe wadhirikari wihaha ike datuga idhie. Natuire marito make mwadhe. Natuire wiro lea ruta agoko. Norea roga mire hile aikari agoko. Norea dhirikari ifagete maudu megi adu akodo kuliko. Karibu sana. Karibu sana. Muhurei ruhiru wega. Ayo fagoto kei demuhei microphone. Mukiri ya gai nyuwode.
tutikithanie yuguo adwa gati akemi ni tondu wa guka kwajata ntugaithanie yuguo asante maritwa mako wajitaguo maina samuel di munyinyi wa shifu wa itura rire aha turi ni itura ria godi ni gicagi kimwe thini wa sub location ya kongoni iliri thini wa location ya maera ni gucokeria station ya jata gatho ni tondu wa gukorwo igiukite ne kanyitanira na aturi aitura rire ni tondu wa kana kau gakoretwo kari karwaru ni tondu nitukoretwo turi nako na nitugeretie digiuga aturi aitura rire matigeretie ona digiuga atongoria matigeretie ni tondu mukwa ungioneka mundu ndamenaga rurigi kana tiguo niguo ni tondu mukwa ni muoneku tutingiuga rurigi rutina twika atia rutina tutiririra gwari oro maundu meri nigetha he andu na kanya undu wa mbere gwaria uhoro wa uigiririki thini wa mututhe uria turatura naguo na tondu tu thikiririo na tukerorerwo ni bururi mugima juge kindu kiretwo muturire wa family ni uredwo wicirio na wicirio na hinya muno ni tondu gutire mwana wa muciari umwe na riu andu acio nio monekanite mari aingi muno kwoguo ingiuga athuri macoke baranginyo manyite haria hari hao ni tondu mwana ucio ndangithinikitio gukorwo arathinikirwo ni andu eri kihumo thirikari ni igite mitaratara miega yoria tungithika no ni tondu wa muciari gukorwo ari umwe ni harathi hagatuika ni hekurituha ni tondu thirikari ni igite mutaratara twitaga NHIF yes inapere uria uri wa guteithia mundu oro wothe na tondu ringi muciari ni ekurituhirwo ni kanyamukaria kanini thirikari igite ari umwe ingiuga athuri uikiraga kanyumba utuko no kauma utuko umenye ni hari maciaro me handu hau kwoguo wanjiririe kuoya responsibility o haria hothe uri to itura riri na tondu tuthikiririo ni bururi mugima wanjiririe kuoya responsibility na nigetha maundu ta mau kanyamuka kanini karendwo ni thirikari ukahota gukanyita ukarihira mwana ucio na nigetha hindi iria kuonekana thina toyo mwana ucio akahota kuoywo agatwarwo thibitari handu angihota gukorwo agithinikirwo wega ti hindi ciothe ati ni ibuku guthiururuka ti hindi ciothe ni harambi gwitana ni tondu thirikari ni hari mutaratara uria aigite kwoguo tunyitanire uguo undu wa keri ingienda kuga ni ati thirikari ni irandikithia andu ayo othe na tukwanjiriria kwandikwo mweri-ini uyu mwico wa mweri uyu wetatu tariki thate niguo tukwanjiriria kwiandikithia bururi wothe kwoguo we wanjiriria kwiharireria ni ugukorwo ni turani na ni ukwandikwo na nigetha wiingire thiini wa rekodi ya thirikari na nigetha thirikari ihote kugia na mibango na mitaratara iria kuhota we mwene utuike wa guteithika ngirikiriria nguga njata ikirathimwo na mukiroragire njata muno ya murathime urirai mutongoria ucio wa thirikari thiini wa itura riri ruhiri wega thank you ciugo njega icio waria ciugo ciina hinya muhuri ruhiri wega asante sana asante sana hena thuri itura riri ukai hena thuri me haha ndirenda magithani uka haha ukona we ni ono ya kihana kugo kaundu ugo kaundu andu engodi muriega inyuothe nyinjite go pita kama u ane ngatho ni undu wa kuona njata tv ndiramuonire muthenya uria mura nanagia uhoro wa kana gaga ekoheda niguo ndirera ngai ni wega muno tondu ni ngai wina hinya na yu na riri mutumia uyu mukuru ni mukibisi niguo ogu auga yes. Na kuma ndatumire kap ya maera tugikurukio ugwo amwe magiuka ngodi arangi magitigwo maera ndirari ugwo nigetha nyonekane handu haria harara haria na nigetha muthamaki wa bururi uyu aigue na amenye tamwirei
wiraki muthuri wa mugatha wa Kenyatta ati mena munini wake ithwa ndu north bukia ara mamete north bukia tutitwa na hadi tutoraga nyumba cia ukombora tutoraga he ni omuthenya hede ya githurano gya Kenya doka tukerwa tiriri tuthurai ni tukumwe ni tukumwethera ura muikara mwaka ucio tano igathira leo naguo yende ino twa kire genia rokire atwira thurai ni ngumutwara mbere atiu jeni kihara roya gikota gutore twa kimenyerire leo ure tuikarete ogo twetereire jeni kihara kani ewika ona kene twa muona hano tare agya mbere aya mudamaki ore gwetwo kibaki okire agikinya haha haha aya kibaki kibaki aha ndi a mundu gwetwo gacugoma aha aha ayoka gitwira atiriri inywa twa north bukia mumenya gutire yuraga na thikie ni mumenya goguo na hindi atwiriri yoguo tuikimenya kwari ndi gutire yuraga na thikie ni gukia mwena wake tumuthurei yake ile mwena wake agiteithia ithu tutiataitikire tutoraga haha ora kujira miake yo kibaki aikara dana muririkana onake oi onake dina marata dimenyo beno ingikuonia mandu acio a kibisi magu magoko nginyanga thikwa esta murugi ngathikwa pc hede ora pc ari kuo maturaga nyumba eno na andu acio maturaga ngodi eno magi kuatia adu aitu mwina thina mhm ningo gutuma wira wira o Toro nenga yu kule hete na niyo nduwa mwana oyu. Nga ya hata kogera mwana ini oyu, nigeza itedhi ya duwa ya nodhu ukia. Suwa. Le ule, wa umahawa washo ka Nairobi. Murata muende. Toro zitu tiekinya heo uhuru wake ya hata. Tamziumo kuhere liyo umuera tereri. Ituwa moto maithu wa duwa nodhu ukia. Ona keno kete naga tuona. No mwire ore aririe na andu a North Bukia ri kaikire ko gitake kiahinga atoririkane miakeno yake 5 iroka guthira thank you thank you thank you gwiciria thini wa tafarira ino ni kuri na atongoria meroragira ona atongoria nene muno thini wa bururi wa Kenya ni wega makaya mandu aya maririkanwo na njira nene muno tondu icio the nikura sikagio na nikura itaithagia ruriri rwito ayo the ni ruriri rwito rwa agikuyu na ni maikagia kura na ngimatukanite oguku na ni marehoya mateithio ni marehoya maririkanwo ni marehoya ku maikatirwo aingimatura maria kombori oguo marehoya no tuhoe maririkanwo na tokoria aria muno meitura riri aria mahotaga gukinyira atongoria aya aitu MP MCA governor tafadhali ririkanai ando itura riri niguo andu angai ni muraha kuririkanwo oyai guoko muga ni muririkanwo ugai muririkanwo aya hena muthuri ungi wi haha nake ni aroneka no ikie mateta hanini karibu sana baba aitu nitamugeithia nyothe muriega turiega na heci gwaita ende irario Bere nene nikuanda kwamba gucokeria Njata TV. Gatho makiria muno. Tondu nitugeretie kwigarura hameno nitwambite ringi haha tuicereria kana gaka kindu kingimutwara thibitari. No riri tutigana kubauru. Na haha andu mutarera wa Janeti. Ona twambite hama haha ri itikinyaga 25. Tondu ithuothe turi a TBC. Na tutio na gatutabatete na guku. Twaichaga marori haa dinachara na mutumia aga. Kwaicha rori wakani gukurarirwo. Niguo yandu aitu. Riu maundu ni mekwario mwekwenda kwario mutarata atoria matari. Tau ni mukuona ni turegemia na amenu. Andu a godi. Akibizi ya godi. Ni murehama. Ni murehama. Ino ni kwa watu hawa. Eno ni gukayoka. Oye. Umita na huko. Oye. Ila tulare na madhiko. Dila kuratu hereira munyore ile na makonia. Awe.
mutikiona hema muhunjia we haha ri aho yagona miheu utikae kura ya nyamu ya we thengio ki godi tondu thina ri atwe naguo ni mukiru nini yesa mani wa dwaya nini de mashuguri kagira dwaya wa janeti twirema katare kai mwega wakure ni mamwina mathina hey tahonera wa janeti ro atokoretie na inoro riake na mudu gwetwo jata ni muthe takenai ni ndu wa janeti tondu tigana wa janeti jata ndigoka na magoro uke guku Nekuai, ona gugaga koro wajene tini wagoku. Toto maikeri ama nyuguto, toto maikeri ama nyuguto, toto maikeri ama nyuguto. Eka tego eto wa eto eta go pas. Ahe toke. Eto do, noni ke wajene tini. Koko, ah, koko gotiri wasari wa. Ana ago karo to hodu le. Tuka hani wa nmo do. Aye. Aja, ani akibisi ya deri. Eh. Eona ano koko karo to koe kura. Owo gotire gete kia mudu nema owo gotire gete kia mudu tikana kia bari acha gotire ah eutia da gukuririkania o yes hetia tu are no sbukia ni ndu mukibisi mwa no sbukia tu naya ona ndu mutumia to ona atinyo to mugoda makia eka twendi o mutumio yo ona uka hawe aha makia mai ka twendi o ni gutira watunyeirwo ku muthuri wake agurukire nake akeigatithio eno sbukia Ayai. Na oduni wali oria utarie kinaganaga. Na ndamwira mwari na gukira. Mutu gwetwa uhuru akire agetwira. Ati agukabina guko kuiganira basha. Ejo twaiganire basha. Toto tikere kodo gwa guthie ri. Twaiganire tunyumba twa gukombora ri. Tutire basha ati. We basha deinie. Ni aruo basha ri ugire ni guthio ri. Ni tuturaga. Oke atorite basha. Tuwe baacha veini yei. Maudono mekwada kororuo. Naraka ite mwere. Nyeta kena. Niwaji ene tigo uka. Todo ona. Ona todo muikara kana turora kama udo. Utumia weha atora ka akiritaga waji ene ti. Oyo. Oya. Atora ka akiritaga ogo. Mituoku mwana. Hey. Ayo laki nyo akabe. Oyo. Olo muigwe laba. Na todo niwala gya nanduri. Na mutu gwitwa jata ni arutaga wera mwega ri niguo we ukite kuhonokia rurire rwanyu wa gikuri ona we na mitigo muhonokie na keigwe wega ni kuigwa thina wake ni ki thaiti ne maweti amani we atu wakai ni damwira o wega rekei tumwire ni tukwenda ona ukeringi na ringi itura riri we karibu Thank you. Toko nyiteti ogeni. Thank you. Ukanara tata tugucoroka. Niguka. Etogo kunyita ogeni wega. Niguo. Nigetha mudu gutwo jata TV. Aikara wega. Eh, ithyo nithyo supporta ya jata. Nimurake jana jata TV. Ugai narotora. Ugai erotora. Tigai weka siasa itego kinyanira. Mhm. Mwana wa jeneti. Niguo. No itharire. Eh. Na ini ekoragwo maine me hare hare. Ona akimaraga matanyuete mai. Maine kuyo muheago. Ni kugura. Kugura. Eh. Kugura besa. Besa. Sigan. Eh. Mai ma moyo. Ma moyo. Kugura. Torutaga bia. Na tuwaraga raini andu makairo kamatare mai. Na tikwenda gwase amani, tikwenda gwase keretari. Eka bobo kanyire bobo erita gato eta tota ta tota ta tota oye tuheratio ni mudu wito likinya jui kali haria likinya jui agatuhania na baba kumare atwathuranaga ona muthe ndiroka ea gweri ona yekane ne braulire na moitabi Dekinaga. Ona tuwayo tomudhenyo wakia tatuwa pato ikana kiumi ya kebo hei. Tutahama hai tuwege stoko. Tukemea tere ya dili yoka. Dilori ya tere wajanati. Na tuwanuwe wala ya naduwe gari. Oki tuwa waro bobori. Bela ni
kwa ba kugeithia Martin wa Janet ndageithika ona ni tena mwana wakwa wetagwo Martin ubwo ndona wi kimwanake yakwa niguo ngai arokura thima kwiriria ha maitu tatwire horo hau nie ndio mwamo kibisi wakoria gwetagwo Enos Pukia na Enos Pukia twarutororirwo kuo 1992 nekuwa toa mtororiruwa Enos Pukia akibisi na dara nania kwa mtororiruwa 1992 na togeo kakabe ya maera na togezo na togeo tuwa kakou togeze nekila kou mono aduwa mwa mage kuwa mage zigo teo kerihiti Nairobi aliyake mage kuwa mage zigo teo na goko dara kwa nili ya kuwa haa nile negogo kia nekuwa doma hailu haa mwa ito vya doma kana mele asiye jetu atigirwa roguo ona akeri viti mationire kindu ona atara kwa mationire kindu na izwari yake togetigwa goko maera na goko god ni kuo toikaraga nie ndare na mogonda eka 25 kou no thubukia oguo muthuri ucio tware nake kuria twathia macira togetunywa migonda ni ukabi na muthuri wakwa hende yo neguo herire dagetano nie ndire muthuri tondu eherire hende yo akihera githie kuheana uhoro sana ruko maitu na muthuri wakwa nego kuwa kuye yes ona aciari akwa makemaka makirwara amwana masturoko ne tondu wakwa maka ne ndu wagutunywa megonda na mari akoro ogwo riu nie ndire muthuri na ndire aciari tondu meherire hende yo twarutururwa na mukibisi sasa riu nie ndire mukibisi na atikaraga itora rere ria guku godi wi mukobori eke juge di kuhenania tondu ni ndacokire ngiremia o toguo kuraremio ngiona tobesa ngigura handu kabroti riu ndi handu hari angurite tondu ingihenania ni uru kwe ngai no ndi mukibisi tondu toguo kibakiarerwo hindi ria kunekeirwo agakuo ena guku thutha tondu akitie buti akinya haha hari akongo iri aikirio buti agioka ato ilo siya motika ako maka rorele ruito kutile yuraga nadekie ito eto weke menyate lere hedele ya gaza maka re tando kutile yuraga nadekie re neto oko mozula neto nobura nega akea hedele ya tola guwakule nandu fukia zafai yori farifuwa waze fio na zafai tuare izue kana tiguwani toke eruwa nero angorua toko higa nero bahasa zafai yoke keri farifuwa toke rutonuwa izuwa zena siya nasito toki okago zene kaga kebake towa mothura ri totino na gweto siria kuria twe siririe tondu towa mothura ithe bura ndi agekeire ndana twe siria uhuru na kere eho arokire turauga ni gaito ga gwiciarera uhuru waigua we hari ore tokira na gaito ga gwiciarera na no nginya togwe na gaito no aterere besa ni uheanaga ni urahairi aria mena gokorogoro no ithue uhuru ndwigana gutwiciria andu aya no cibukia tuturaga guku tuthinikaga riu ni ona tani ndiraugire o ona kungikerwa ni gwaikia kura ndikauma orere ngaikia kura ndiragiteithia ki andu aitu ake toko turathinikaga ri kura ni yake guoko kuto guoko ni biringi ciugagwo tukira ithuothe tukahihinyana na ha cukuru tumaga orere tumaga orere tutanywete cairi riu kurerwo atiriri wachiko ni aramurikwo tumurikitwo no ithuĩ tutirĩ mundu tumurikitwo tumurikitwo ni ngai tondu gutura kuria tuturite noguo tuikarite ni ngai utumurikite oguo ri njata utheri wa rũrĩrĩ ngai aromarathima tondu ni mekĩrĩtwo tha thĩiniĩ wao mageciria uhoro wa mwana ta ũcio tũthiĩ na mbere nĩkĩĩ gũkũ kwĩna thĩna nokĩra gũcokeria Gesa TV tondu nyina njeka ni mũrata wakwa nĩ tũkaga tũkomanĩrĩria nake ona korwo no akwĩre hĩndĩ ĩrĩa atanyonete nĩ ndonaga gũka akanjĩra na nĩwe wanjĩrire thiĩ ũhingũre Gesa TV ũnyone rĩu nĩ ndĩkĩtie gũkinya kwa Gesa TV na ndĩ mũthondeke ndoka gũcokeria Gesa TV tondu nĩ ndakarire hau na twararia tũgĩtheka tũgĩtwĩrorera twĩna mũtumia ũngĩ ngoka kũmĩcokeria ngatho nĩ ũndũ woguo wĩkĩte mũtumia ũyũ mũrata wakwa nĩ ararĩ na thĩna mũingĩ mũno ndoka gũcokeria Gesa TV nĩ ũndũ woguo ĩmwĩkĩire noguo ĩtindĩkanĩte nake nginya ĩgatũma mwana wake ahone
nikio doka kusokeria jata TV jata rolele jata ro eto ore. Thank you. Nari ure heta hatu hakete heta kwa lia nye ni odua farafara. Hale hatu tani orangu etero jeneti. A jeneti. Nah, Mata ira bura iura re iura re tore keri ga gera kona to doko ma kore ire ma ine iria tore ta da se o ga te ti doko ma o ta tore to da da sai ne yo ne ga ta o da ra tori ga gera re to ra ti go doko ma hare to igoro re ma rori tori ga jo ha to aki da go ko to ka ga ga ine we ga to do o ge ha do na no to igu re ta ni ku ho na na re a de ma ti ga ta gera re go ga to ka ni ma ro ka go te gera asante sana hore imutu mi o shoyo re we ga asante ni ari shigo shega o yo niki evangelist uka evangelist haya ukwenda kuga atia ni kwenda kuga nikenete muno na jokie gatho kwe ngai ni kuhe andu ajata TV za magoka kugwito godi magakinya makoa honokia mwana ona nituikite harambe nyingi muno na tutire twahota gukinya bia icio na tha ici mwana uyu witu nitucokeirio mwega matimichane tika ya murathime amen undu ungi ngienda kuga kwenda kwaria hau mutumia uciaria Haria mwekiri. Hii, niguo niguo, duka make. Haria oguo, darasa ime. Kena gana hau geinuka. Darasa ya kongi ura. Niguo. No, darera ida kabeno. Doko horo tuko. Nalatire hato. Todo pura ya ura. Maene makoro mema ike muno. Nanego zierazi. Esikareta hato hanini. Kwa ura mweli oyo. Darasa ya one azie. Kwa huo, anene ya ito. Tothotekere ya ito. Thank you. Haya, sigo jega mutike muhure ruhi. Haya. Nikwendaga muhurire buratho ruhi wega. Goja. Oi mutige. Orai, ena rumana negena haria. Nikwendaga muhurire buratho ruhi wega. 1 2 3 20. Thank you. Daiga muhurire buratho ruhi wega ni tondu ki. Nikira riu ni wega. Buratho arutirie kunjetha o mweri wa mugwanja ni tondu wa mwana uyu mwaka ucio ki urathirire na tutaimire tunyitanite nake na thimu agoka nginya Nairobi akari hafia yake akathetha agacoka kamwe tutukana rina na ni gatuka mundu bice agacoka okite rivu maita mana tutekuonana ni tondu wa mwana uriku ndi ndiramoye ndi ndimumenyeire guku ugu kwenda kumwira atiriri Haha mwina mundu wa ngai ate mwina u na mundu wa itura mwatukana nake mukamenya no amuteithie rucio ni mwanyita ndu wa ngai either kana hana atia kana aragi atia rucio no agurugia ha brado no otumete joke haha na no uthere munene muno na niwe ngwenda atugeithie na atwirero aruta guku na nikiekaga karibu sana bwana kuria okay Kuriria, kuriria. Thank you, muno. Aikari, agodi nyu, dene damuga idia. Adua kuria maera nyu, dene damuga idia. Goi. Orahari, ya. Goi, maera guo, dene goko godi, gonyo mo, na goko rogo, uo moida bi, kuro kete uo. Kana maera wadie ode. Gawito muna adime muno, nito odo wanyita neli wanyu, najata, TV. Itago kuria, abesias, kuria mode, nihono kete. Ujagi na kanida wa independent, goko godi. Rugura bishofu gwito wa Delhi. Ngenete muno ni tondu wa undu utugi ngai witu awikite ni tondu jata nituraga ciugo cia kwaria tukimacokeria ngatho ni tondu ni maturutite kuraya uguo matinia rauga guku ni hakuhi na guthira no ni wega ni tondu turikuo na nituturaga na ikwenda kwaria cio tongoria ni tondu ni mwakeigua uria kuhana no ni ati atongoria roraya kwaya na mutore na njira nene muno ni godi nyejaga kinyuthi kana ngahura bisha na njirege no nyinaga nyimbo cia kugoca ngai uguo matini ni ngeneta muno ndiraga ciugo ingi cia kwaria winaga atia
nyinaga. Itu gue lagi nyinaga. Ona tadi dari gue kayak cikgu dia. Dula. Ati do. Dula angkule naga kawadi enaku nejulu retemu nanti nogi weda ikuyu daiti tiere oigile. Mwadhi unge damu wangaga ni kioda kuona ene kuga itarega jale ketu njitane aini anene nani nile ketu njitane mwigai wachoroge ni tu njitane kumaira zela idu ilo tu kiepaira se riboru matini kana aikari ode na aero lili aja tatidi waigiri ugo niki ni todu Ndadhi nikita muno mati ni. Waiga hemu doreza. Ndadhi nikita muno. Na odaina. Utiri hado ndadhi. Kaka iwo. Ini. Kaka iguwa. Na ado age. Oh. Age ita age na kuruweta. Reule gekinya kwa diate. Wendo ya muduli wosyo. Reule todo wakere mutu mia. Urewo ya tega sidi kau. Ini. Leo akauga ati akonya CD akinyita CD akimikinya guku akiambiriria kumiroria akimiendagia kiugaga no ni ya muthuri ari muiye biyo we leo ni ni dagithiete no ngai no munene pore ni ugakoma wega iguru leo ri eta mutuka tiri witura riri eki tumuhuria ruhiru wega andu ngai andu taya tukamateyaga to ni ndukata cia ngai karibu sana buratha turi ritwa riaku okay Hamari tomako itagwa mutukateri Ezekiel Joroge na dukataga na kanitha wa redeemed woko ito ya godi okay berenene ni ndiracokiria ngai ngatho ni undu waja ta tv uri ayukite woko itura riri na ni ndira mucokiria ngatho ni gukorwo kanagaka murona haha mwaka wa uri urathirire wa 2018 mweri wena Netuali nao, divitali, general, naikuru, tuthiete nao roshini tene, na tuwadhi nao, tuwadhi kero, kari geko operation, na nidari nadhi inomwe, wa kidu getao kiloids, kuma kiloids, na mwanao netuali nake, na kiruo, daki nyeti yuhida liyagwe kwa operation, Noni ni dage taide kire na gipopulation. Okay. Na odosio ni dage iretu na kuiraga yaririka na mwana osio. Tano nye ni dati hiruo na mwana agesho kamushi. Na ni dilaso kiri aga igado ni kukoro mudhenya wao mudhi. Gaini ya kete maudo manene. Ate mwana osio maramake leumeda. Na radhie na jirake ya kirodha ishi ni jega. Adua godi. Nituhurire ngai makofi mega ni tondu ngai witu niekite maundu ma magegania undu ucio ngi Martin wa Janet itura riri oguo wiguire chairman auga guko gutikoragwo kwina hama hameno urona haya yandikitwo Godi Moidabi village tia itura riri na ihaha ningi mifatara kana kwina undu guku ni gukomborwo ikomboragwo igakomborwo hamwe na ite icio urona igakomborwo no atiriri aikaria Godi Na haria hothe muraji lorera nini gutangatho ati mweri wa gatatu mweri uturi tariki 24 twina musago haha hetago ha muthungu handu tucamanagia nitwitite adu tukaita jina gavana nitwamwandikire kadi nitwandikire jeni kihara kadi nitwandikire adu atongoria itu kadi tukimera moke tunyitane nigetha tugure hema ya itura riri iria itari komborithagio kwagia na thina toguo turari na macakaya na turari na mathiko haria muthenya waira mukaheagwo tukaheagwo bure yes. hatari kuruta mbia thank you koguo mweri wa mweri 24 yes. mweri uyu turi nituramwita inyuothe Na haria muraji irorera tugakorwo haha muthungu gwakorwo mu kiumia hau ne tugathoma makanitha mothe maguku godi mugurehema tugurehema sawa sawa koguo ngai awa mu amuraji haya horei mu hujo arafu kaundu kamwe datigia itura riri ria godi nitukoretwo nitujiugite timu ya kugoca ngai kana ya kuhujia itagwo
our God is able gospel team. Area umeonire haha. Rushini ni moke. Tokai ha adwa ka. Kuria ni moke. Ni mishani asio ke mutike. Nasi age. Uthira ikanya wega. Uka. Aya ne omari na uitura riri. Eh. Rora TV wega ri muone kane. Eh ni moke. Kai ae. Hore japa sia nyurohire wega. Eh. Na mukanyita japa ta icio ge ni tigo cihura. Kana nasia. Ni kwa ndu ndia mundu eyumire ni gwa ramuhura. Eh Martin wa Janet. Ehe. Ni turenda gukuhoya. Eh. Tadu ni tukorire ha tukire o rucine ni thengio andu aya mauma ha makikiharirire na ni mwaruta ira mwega muno ruo nduri tukuhoya ni turathi na mbere na practice na ni tukuhoya kanya waje ta TV muthenya omwe tuke kuo na ni tuku ni tuguka uri ugu na ni tuoce ngai twi hamwe na ni ukurathi muno uwo murahoya kanya muke muine jata jata mutikihe ni horo kiuburo kare uyu tie kuhiverera uwo murahoya muka mwe timu twe timu uthenya mwe sande hwaini andu akondi mamwirorere ni mukenda ati uraiga kerorere we ngi ni kumuthura tunenda tuke kuu jata TV uthori wa ruriri uthori wa ruriri tuke jata live kigosho noi uhujie nao maine Nodosho no wagirire na twario horo wa godi na tuge andu mahonoke na metigere mehia sawa eka twigwe nake mutumio thina wake niki thina waku niki murega nyothe murega riki thina wako ni tarorire stroke adare mutumia mwega werutagira wira guku andu aria macho ni moya ta doyo thameha nginya agimari anini tatwana tutu ne majo dare mutumia merutiri wira ona dia komaga na riu tikima ona kuthikiora gukoragwo thina ngwetwala ona ne jugi ona ikithiha andu thiago na thina na taigwa mweha tauga choke kene aria ngimagikena niguo na ngitikia ngai ni akahonia muthenya muikaraga nao Jikalanga na siana siakwa. Bina siana siigana? Bina siana mkwaja. Hei. Bina mudhuri. Asa. Nia teide taruara. Ayayaya. Age gote. Tua daikaranga naifasa. Na siana siungu siyarete naake? Siode. Age soka kiura? Hei. Taruara. Ara teide di mwane wanu. Au. Iso siana mkwaja ni wolerete? Hei. Siode ni nitirete. Taruara ni kuwa teide. Gidwara stroke. Nawe gutiga. Ndirathia na hute. Ngai arahonia ndirathi na miti. Riu wiritwo atia ni ndagitari no uhone. Ndagitari ajirie. Arajira ni ndirahona tondu ndanyua ndawa ni ndirathi ngihonaga riu ndirahota kuthii na miti. Oho. Okienda gutethio atia. Ringienda gutethia. Oria mungihota kundethie tondu nginya gia kuria gikora ugithina ngithigwatha ngietha gia kuria no ndehirwo kana ni mundu ndimunyitire okie ndihe mirongo itano ndimunyitire uguo tindagwo nyitite ciana nigetha urihwo no njikarire niguo twana turia ndina tuo tunini tondu acio angi ni andu anene ciana icio ciaku ciiku ciana icio ciakwa ci cukuru no cithomithagia ni thirikari Ne marutaga wira. He umo wa urutaga wira. Ndire mundu urutaga wira. Mwanake akorago guku na ndari wira arutaga. Arutago cie baro oguo. Acia ngime meko thi Nairobi. Matwarigwo no Nairobi. Mairo ni atatawe. Mhm. Ni asuwe. Mhm. Ndire ndire na mundu ndire mundu ngi ngideithia wiaku. Mhm. Nyuri wathi kuhoya uteithio handu. Ndire ndathi kuhoya uteithio handu. Okay. Thank you. Hurai mutumia ucio uruhire wega. Thiini wa ritwa ria Jesu ni ekuhona na riu agikorwo arathiaga na huruciari. Na ni miti irathi nayo ri. Thii mutikona na miti iyo ni egute. Thii ndegute. Ugai ahone. Oya iguoko na igumuge ahone. Na ciana ciake irugame nake. Thitiguo. Na ngai na muthuri ucio wateire muthuri uyu. Mutumia uyu. Na inyua thuri ma. Muthuri biu egwitwo ucio wathire ni kwandi mwanirire haha no taigwa ndahiukirwo haya muriri wa jata guku gwitagwo godi
na rä u tå thiä te å guo tå rä kä rä irie tabarä ra ä no nä ngwenda kå heana andå arä a tatå ana na ndaga kå negera maikorobonie ä no nä kuga rä two rä aku å rä a å kenetio nä njata ina nä wanyita aya nyita hanyi buratha tathi haä må tumia å yä na gacuba auga njata ä gå kenetie na wä ra å rä kå njata nä ngenetie nä å ndå å guo rä kire gä ko kä u ä rateithirikana kau ndauga matå re na ngai amarathimage kwanyu nä kå witå nä gå kå ngodi wä kaga atä a rutaga wä ra wa ukurima mathä na maya megå kå å raigua atä å horo wamo mathä na maya megå kå nä mathä na matå tindä kä te må no na ngå ria må nene wa bå rå ri a tå rore na ngabana na arä a angä magakoragwo no wä rainä tagwo cera nyambura nä guo cara å raigua atä a ngoro yaku niä kwaca nä ngenete to nä ndä roragä ra kä goco ä twä na kå rinå na pasta wa ciama ä wathiå magaithi nä guo nä guo å ngiuga atä a å horo wa njata wä ra å rä a rutä te gå kå nä matuä kä te wega må no na ngai wa moyo wa må rathimo kana kau nä å rakoä we ona ndiä ndakona ndå rakona nä kå igå wa igå iguaire ona ndä raiguire må thenya å ngä å guo wakonera haha wera ngai atä a ngai wa moyo wa må rathimo na na atuä ke wega nä gå tå honeri mwana asante sana aya nä gå cokeria ngai ngatho nä tondå wa må thenya wa må thä na gå cokeria njata ngatho nä tondå wa gwä kinyia itå ra rä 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 a ngondi nä ma mwana å cio arä na thä na no tå tiarä na å hoti no njata nä yatuonithia atä rä rä atä ngai e matu-inä kwä na å hoti na njata ä kuo kwä na å hoti ngai wa muoya må rathime njata na uhuru harä a rä å ririkane njata må no å guo nä guo ngå kwä hoya na nä ndakwä hoya å huru å tå cerere itå ra rä a ngondi tondå itå ra rä a ngondi nä itå ra rä atigä rä irwo na nä itå ra rä rä a rä ikaraga andå arä a mahå rirwo kå ndå na kå ndå magä å ka makä hitha gå kå no nä mariganä ire tå ririkanei thirikari ririkana itå ra rä a ngondi aya ihå rä u nä rä ega na nä ndä mwega no ti nä mwega nä mwathani mwega tondå nä wokirike må cemanio å yå haha na agacoka agatwä kä ra hinya wa gå ka tå ikare må cemanio-inä rä kå å yå twä rorere å theri wa rå rä rä rå rä rä njata nä guo å rä a matwä kä ire tondå nä ma ona å ngä hoya wä nyå mba na ndå rauma å thiä å gethe kä rä a å rahoya no å conå kire maru no ndå ngä kä ona no å ngä hoya na umagare ngai nä egå kå he nä kä o rä u å rona makä ria å kuri arekire nake nä arekire wega må no ngai wa moya må rathime tondå atangä ramenyire gå thiä nginya njata nä getha nake matini onekane rä rä u nä wona o matini ndangä ronekanire no kuria nä arageririe nä getha matini onekane na nä getha mwana å yå eke atä a ahone onekanä rwo nä ngai na nä getha ahone å guo njata rå rä rä ngai amå rathime tamuonekanä re na thä na no må ingä gå kå nä å kå thira wä ithä ire nä ndå yanä må ingä no ngai arä a å gä tä inä nena hinya santi sana ngai amå ra haya haya ngä tagwo rakeri wa ngarä na ndä må honoki nä nyenda thä ngä å rakeri njä tagwo mbadi mbadi ndå kä aha mbadi na wä na thä na wa mbadi na wä ikare wega tå kuone we auga kaå ndå å rorete harä a ndauga nä wega nä å ndå rora harä a tiniä aha gå cokia ngatho nä å ndå wa njata tv nä guo mekä te gå tå nyitä rä ra kana kau tondå tå tingä rahotire tå ithiwika tå takå hoya å teithio å guo wa janet å rora thimå nä ngai gota na ä karibu rä ngä gota kabica nä wega kå rä ngai nä å guo njata å theri wa rå rä rä å kä te ngodi nä tuä kä te maå ndå mega na makågani ona nä marä tio maingä no tå tingä hota ona gå thiathia na hau to nä mekä te maå ndå mega tiä kwendaga kå geithania rå kä geithanie ngeithie mami itå ekorwo rä a kä na ngobu mwena wa må nyaka etagwo nyina ngarä kana wa må ritå na baba itå nä ndä mwendete må no må no aya mwena å yå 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 å kai mwena å yå mwena å kaa å kaa å kaa aya ä nä cawa na magoti aya uga kaå ndå ngai akumio ameni mbere nä gå cokia ngatho nä ndungata ä no ya ngai nä tondå sande nä ahotire na ngä ra ngai aromå rathima na aromuongerera matukå maingä na tha cia ngai irotåra thä inä wa ngoro yake ngai witå kå rathime na kwende na gå tå ria nä tondå agä ka kä u no harä å ndå ndaigaga martin wa janet hamå kå rinå mainaga nake warä maco-inä må rudice kabica aya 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 å ka å ka å ka å ka å ka ha uga rä twa må rä a ngai nyuothe gä tagwo arä ci må mbi wa mwanäki witå nä gå kå ngondi nä ndä igua ngenete må no nä å ndå wa kana kau
na uria murutite wira mwega ngai amurathime na aria maratunyitireere ngai amurathime ngai amurathime haya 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 ha niko giturarikia riu maitu na ugaritwa ai kwaria kwajota gutiresia nyambura na ndi wa guku godi ni joketie gatho ni tondu wa inywe andu ajata ni tondu wa guka guku na mukoya murigo cio ni tondu wa kana gaka ni tondu tutingira hotire turi ta andu a godi no ngai ni arekirie murigo cio thiini wanyu ngai amurathime na mwike wega na karibu tena asante sana haya my brother gaithania thank you mno mwiroreri wa Njata TV ni jitagwo biti wa maera wabere jokie gatho ni tondu wa Njata TV uguo itikirite kuonania urumwe wao magoka na makanyita umwe wao umani ati Martin wa Janeti gatho ciakwa nyingi mno otho nie ungimenya njire ria ndahuthirire nigetha ndeithie kana kau ungimaka mno tondu nie ndiari na mbeca mpesa ndari na mbeca spot pesa ni undu wa kuigirira ugitika kuigirira no riria Martin wa Janeti aririe ndeto icio ngiuga riu muthi ni ngwi sacrifice di kuigirira na di kubeti nigetha ndigateithie ciringi ngiri yakwa imwe ngikoria ciekagwo na ngiikia na riu tondu ni nyonete wira munene urutitwo ni Martin wa Janet me hamwe na Njata TV ciugo ciakwa ni nyinyi muno ni kuri na ngai urathimanaga nake aromarathima itanariganirwo ngeithie mutungatiri wakwa etagwo Jackie Mburu makiria mamothe ndi muhonoku njitagwo Jose Deru Grua Bishofu wetagwo George Mwadime na ashiriko the IIPCA kuria gwitu maera ndimere ni ndimendete muno na makiria muno mutumia wetagwo nyina ngoi wa Zedi ni tondu ucio nyuma tuthie gwatanirwo gwake no ni ndirire ni undu womu ni wanyona mitapo ini de kundithia muno rathimo I muno amen aya na gaithania brother ni we undu ngire hala ndaigwa wega ni kugeithia mitambo ya Njata Njata TV haria yothe matwiroreire mitambo ni yageithika makiria yothe ni gucokeria Njata TV ngatho nyingi muno iria itaumagwo thutha ni kieha yes na marorathimagwo makiumagara ona makihunduka amen munyaka oro matungaga o muromoine na irathimo ciothe iria cirabatarania niguo mateithania irao matungaga o matana uma nyumba kwao niguo makahotaga guteithia andu aria matari na hinya ona aria marabatara guteithio ni undu wa hinya wa ngai ngai akoragwo athurite ndungata imwe thiini wa andu aingi o ta uria erire Musa aithagura athuri mirongo mugwanja umaitiriria maguta magaire hinya waku niguo magayagire aria angi na makamateithagia uyo ni athuritwo ni ngai niguo atuteithie ithuĩ andu a godi na makiria ithuĩ IIPCA guku godi tunyitanite na kana gaka na gagakinya haha tugatwara mateta maitu na Njata TV ikaigua ni tondu tuthiurukite kuingi no tutigwitwo no aya magatukuatha tondu ni thamatukuite mateithetio ni ngai ucio iguru muno magatukuatha magatuigua na mwana akaigua wega na agateithio ni andu othe bururi mugima haria uratuthikiriria mundu wothe waikiria ciringi wake mundu wothe watamira ita maria mahoya akirara akihoya akirira ni undu wa mwana uyu ngai amwanakanire amumenyagirire na murathimage na kiria giothe aikirie akiongerere kindu na kingi na mwaramirie mihaka ta njambecu na hatage na riua na akagetha na ngai amwike wega amen yule si ya kuiga kanitha isha ikwe ndira na kuiga kanitha abe demo de ava jurist kanitha ini wa IPCA ah nikio ni twa understand haya thank you very much ndenda turi kie na rwiboro mwe niguo mudu wa keyboard we harerie ru ani gukita na mukurino mwenzangu aha uka hawithe ni brother yes ino ni bodyguard yakwa heyago ni thirikari muhureiro I ona mwa muone na kireba Jesus amo na kireba ona muone na kireba mure gaikaria godi geithia yoguo ni mutukenetie muno muri andu amagegania ni ndikwaria muno tondu tugukite kwanyu na ni toigwa mathina maria mwinamo na uhoro wa mani ati Njata mathina macio mothe ni gukinyia na ni ndu na ni kinyitie na kamwe kama undu mega undu na ni thondekithitie mwana undu na maito ni agia gati ni mwana ni agia gitanda koguo Njata ireka atia barikiweli sana thank you muhuriru hiru wega riu ucio security sa acio matitira makihana maritwa riu warehe kinyanyane niguo kumenya ritwa riake warehe kwenda kumenya niguo kumenya ri ni haya ndirira tuina rwimbo ruria nyinite rugaga Daudi na Jonathan ni marire mwihitwa makira no rokaririkana akaririkanwo ucio ngi niguo
Ini mutu nani damu diri kana. Renyue kekai. Oh tige. Iki kamu fatra nemu kar diri kana. Ya? Ati kai. Mue nama. Nemu lelona kira ajata. No. Nemu lelona kira ajata. Ate mau koma ngana sih kana. Zita. Ate neki ora iga. Kau kau TV ni no jatuh. No jatuh. Good. Lu mula lagi ni jatuh dari wa. Jatuh dari wa ke? Tare kenyo ni masa beki mau demam jatuh mana mana lagi aku mau mau de. Orang ni iwe ya mau koi guru. Ayah mau noyo ke mau doa aku mau noyo ke mau noyo. Asyik mau noyo si mau yo ayah view. Jatuh TV rekat ya iroto. Jatuh TV rekat ya. Uga wega jatuh TV dari wa. Jata TV udariwa. Aduh diri. Jata TV udariwa ke. Ini mau ya. Oh nah itu tuli. Ini mau ya. Oh nah dia turabi. Ini mau ya. Tuli angka itu tuli. Ini mau ya. Ada itu itu mite. Ini mau ya. Oh nah itu tuli. Ini mau ya. Oh nah dia turabi. Ini mau ya. Tuli angka itu tuli. Hallelujah. Amen. Thank you. Moreri wajata tafarira ya githima kia moto kuroto wikirira gaturumo hau. Tuku mimere kageria emwe kwe emwe kuma godi. Adwa godi ekai jata TV uguo. Akone muamie dauge jata TV yotora. Uga jata TV yotore. Heri botu inaga jata TV. Otheri warurire. Tu inaneguo. Jata TV, oh deriwa. Jata TV, oh deriwaru. Jata TV, kione kina kiradimo. Jata TV, kione kina kiradimo. Jata TV, kione kina kiradimo. Kaya mo na di menamu kema udomega.